Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngai agĩkorwo akĩrathima bũrũri witũ, arathime Kenya, arathime thĩ ng'ima, agĩkorwo agĩtũrathima ithuĩ wana haha kwa haha, ngamũnyita ũgeni na twakĩingĩra na njĩra ĩyo ya mwanya, tũgĩkorwo tukiuga mwene nyaga twakũhoya in the style of the Wanjĩrĩ Mũgithi Master, tũgĩcoka twakĩingĩra na Samido akiuga ihoya, Ngai ndakanatume gĩa kũrĩa gĩa kũnyua ora gĩa kwĩhumba, ona ageni magĩũka-rĩ tũgakĩona cia gũtuga ageni, na nyingĩ ndwari ĩngĩkiuga nĩ gũcema ĩgagĩkorwo ĩkĩehera, mũrimũ ta ũyũ wa corona tũgagĩkorwo tukiuga ũkorwo ũgĩtweherera, na nyingĩ tugakiuga Ngai agĩkorwo akĩrathima Karibia agĩũka atwĩra tũrathime Mwathani, rathima bũrũri witũ wa Kenya. Ũguo nĩguo twakĩingĩra na njĩra ya mwanya mũthenya wa Saturday, tukaga mathaa maya ngakĩona thaa 4 nĩrĩkirie kwĩhanda, nĩ twagĩkorwo tũgĩthagathaga ũmũthĩ mwakiona ndugamite ndi woika, muruna wakwa ni agikorwo akĩnjira ndĩmũgeithie mũno makĩria, ni amũmicĩte mũno makĩria, no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩ tũgagĩkorwo tũkĩnyitanĩra nake mũthenya wa Monday, no ũmũthĩ ni egũgĩkorwo onake mwĩroreri wa haha kwa haha. Ngakũnyita ũgeni tũgũtwarana mathaa matatũ gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra ni haha kwa haha Saturday weekend edition, harĩa tũgĩkoragwo tũgĩthaka nyĩmbo ciothe cia mĩthemba yothe, gospel, cia country music, cia reggae, ona nyingĩ cia bongo, na mũno makĩria nĩ cia mataro kana cia mũgithi. Koguo angĩkorwo hena rwĩmbo ũgũgĩkorwo ũkĩrirĩria, rwĩmbo ũngĩenda tũgĩkorwo tũgĩkũnengereria, korwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ, na nĩgetha mathaa maya matatũ tũkĩigue ona mĩĩrĩ itũ nĩ yagĩkorwo ĩgĩcenjia. Hihi wĩ hau nĩ hĩndĩ ũragĩkorwo ũkĩnyua breakfast, kana nĩ hĩndĩ ũragĩkũnyua gacai ga thaa 4, rĩngĩ nĩ ũgũkĩrĩte gatene, hihi nĩ general cleaning ũreka, na rĩngĩ no ũkĩremwo gwĩka general cleaning mũno makĩria nĩ tondũ nĩ gũragĩkorwo gũkiura, kwanyu nĩ kũraura, kaunti yanyu nĩ ĩraura, kaunti yaku ĩna lock in, kwanyu rĩ kuma curfew yambĩrĩrie rĩ nĩ maũndũ marĩkũ magĩkorirwo magĩcenjia, korwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ, no tũrĩkorwo na ndereti, koguo tũgĩcokereria ikĩreka rĩu rĩngĩ nĩgũgĩkorwo ngĩmũmenyithia hihi ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro ũrĩkũ, eta andũ erĩ kana atatũ, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtwarana wega wega, na rĩtwa rĩakwa rĩtigĩcenjetie, na ũrĩa mũkĩnjĩtaga MC Rosemary Kare KRM Duchess wa haha kwa haha, na ngagĩkorwo ndĩna gĩkeno gĩkorwo ngĩcemania hamwe na inyuĩ. Nĩ kũrĩkia twarĩkia ku unpause harĩa tũragĩkoretwo tũgĩpause mũthenya wa ira, na ũmũthĩ tũgĩũka in that style, tondũ ira tũkiugaga nĩ more music, more SMSs na let's talk, kũingĩra weekend in style, na kwa ihinda rĩrĩ twĩ in that style. Koguo ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ, nĩ ndakũnyita ũgeni tũtwarane mathaa matatũ. Kwa ihinda rĩrĩ hena rwĩmbo rwa Dolly Parton kuma rĩrĩa akĩambĩrĩirie kũina gospel music, nĩ ndĩrakĩona he rwĩmbo rũthiĩte na njĩra ya mwanya mũno makĩria, nĩ country music but in form of gospel, agakĩũria hello God, ona ithuĩ no tũgĩkorwo tũkĩũria God, hello God, ũhoro ũyũ wa corona rĩ tafadhali ũgũtwehereria rĩ, twagũthaitha ũgĩkorwo ũgũtwehereria corona ĩno. Koguo rekere tũigue Dolly Parton na ingĩ nyingĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩcokereria, ndũgathiĩre mĩtambo. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mũno makĩria agetwo Sarafina Salim, na ũrĩa aragĩkorwo agĩtwĩra nĩ atĩ kiugo arata mama kĩanamuonia ũhoro, na nĩ njũĩ mũndũ wothe by the way wanakorwo na mũrata, agĩkorwo ndũrĩ wakorwo na mũrata wanakora mũndũ agĩkwĩra we nĩwe mũrata wake, no ndigwĩciria mũtũrĩre-inĩ ũyũ he mũndũ atarĩ akorwo na mũrata, atĩ he mũndũ ũrakiuga ũyũ nĩwe mũrata wakwa, ũyũ nĩwe tũgĩkoragwo tũkĩarangia tũmaũndũ, nĩwe tũgĩkoragwo tũgĩshare the secrets, atĩ ũcio ũngĩmũria kaũndũ gakwa ndangĩkwĩra, no oĩ maũndũ makwa mothe. No he arata magĩthiaga ũguo magagĩkũ disappoint, we nĩ ũrĩ wa disappointwo nĩ mũrata, nginya ũgakiuga arata mananyonia ũhoro, ndingĩenda gũikara na mũrata, kaba gũikara ndĩ woika itarĩ na mũndũ ndĩreta mũrata.
thengi muno makiria Sarafina Salim no ria murakiona maundu ni magikorwo magishenjia ni undu wa maundu magikorwo magithie na mbere kirakiona ndagiuka studio ya mwena uyu ungi na nigetha maundu magagikorwo makiagirira o wega guko ni gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu tafarira ni ya haha kwa haha umuthi tukiuga ni Saturday weekend edition na nigumwirita tugicokereria nigugikorwo ngimumenyithia ndereti ya muthenya wa umuthi ni tondu ni tukaga na ndereti ni mutugo wa haha kwa haha no itana gikorwo ngimumenyithia ndereti ngoya kanya gaka gugikorwo nginyita mwiroreri wothe ugeni we wagitu join muthenya wa umuthi ari muthenya waku wa mbere karibu sana guku nikuo tucemanagia o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano shirikia kuihanda thaa kenda nginya thaa 11 ni kuga 3 pm to 5 pm every Monday to Friday na mgoya muthenya tawa umuthi Saturday weekend edition tugagikorwo tugicemania ciakirikia kuihanda thaa inya oginyagia thaa mugwanja irio cikeihurwo koguo tugithie na mbere mwiroreri no nyende gugikorwo ngikumenyithia ati guku nikuo gwa Gikuyu TV na ihinda ni riakinya ta mutugo wa haha kwa haha haria tugikoragwo tugikumenyithia ndereti ya muthenya wa umuthi tutiraririria maundu macio maingi no ni undu wa ngahiha cio kiumirite miciini kihiko-ini kana hari andu eri mendanite no nyende gugikorwo ngimwira uhoro wa accounts vegi tutigukigweta vegi specific tondu vegi ni nyingi muno no kireke ndimwire andu eri me kihiko-ini kana andu eri mendanite na ni maragithie njira ya kihiko ati ni murona haria riu tutigaritie no gugithii gwikira mihitwo kana gwikora tugiikarania tukiuga nima we niwe muthuri wakwa na nie ngire mutumia waku ni ndirenda gwikorwo ngimenya atiriri hari andu acio eri mendanite andu acio eri me kihiko-ini ri ni wega kuhingura fixed accounts ugo ni kuga atia ni wega muhinguranire account imwe ati muthuri athukuma kamanjika ka besha nake mutumia athukuma besha au kamanjika ati mugoka mugacitukania ciothe vengine imwe na nigetha mugagikorwo mukimenya haria besha cianyu cigikinyite matanya manyu akikorwo ni kaundu muragibanga akikorwo ni gwaka nyumba akikorwo ni kugura gakari akikorwo ni ki muragikorwo mukiririria ati mwakimenya account ni imwe na besha ni cio ici hihi we ni uhikite ni muhinguranire kana ni uhikanetie ni muhinguranire account na mwendwa waku ririo gakinya hau ni rona tari wega gugikorwo mukihinguranira fixed accounts araniria nani ojere kana ni wega kana ti wega na ririo gakinya hau ri ukinjire kana we no ugikorwo ukihingura fixed account araniria nani gukigerera gwa 0721890311 na Gikuyu ni gukiuga gifugu mugwanja igiri imwe inyanya kenda gifugu ithatu imwe ugikorwo ukinjira atiriri wambiriria na hashtag haha kwa haha ojire wetagwo atia ojire uranyamukira we itura riko na nyingi ugikorwo ukimenyithia murakirorera haha kwa haha mwenau ni kaundu kariko ungienda guikorwo ukimenyithia he andu marakinjira kwina birthday manenos no wega ugitwire no wina birthday nigetha tugikorwo tukimuwish haha kwa haha tugithiaga na mbere mwiroreri no nyende guikorwo ngimenya hihi kwanyu ni kuraura na gwakiura ri ni uragikorwo mark safe kwanyu hihi floods ni ciragikorwo cikicemania mugagikorwo muki stressed out ni undu wa mbura na ni undu wa curfew na ni undu wa lock in county iria ciina lock in korwo gitumenyithia maundu macio mothe na hihi kana no uragithi na mbere gukorwo ugika maundu maria thirikari iratwira ma kugiririria COVID-19 toko utugwa 0721 ni gugikorwo gicuthiriria mwena wa Facebook niyo Gikuyu Television na ku ni gwikora gabusha na ndereti na ni gugikorwo ukilike ugagikorwo ugicomment no gigikota gushare na ku invite friends ni tukuhete rutha kwa Twitter na kwa Instagram ni Gikuyu TV ona ciakwa kiumbe ciothe ni hinguku ungiingira mwena wa MC Rosemary Kare KRM mwena wa Facebook Twitter ona Instagram ni tugugikorwo tukiaraniria haha kwa haha WhatsApp family group ni tugugikorwo tukirora aria othe magitikite register
na nigetha tukimenye uria murerireria na agikorwo ni rwimbo ruria wendete muno ndamwira umuthi tuthakaga nyimbo ciothe ni mwamukira gospel mwamukira country music ona bongo na reggae ungigikorwo ugitwitia no muno makiria ni nyimbo cia mugithi kana iria tukiugaga ni cia mataro tugikiria ni ndrona rwimbo rwa Suzana no rurutiro ria rwa Sauti Sol imanio magituinire officially rwa Suzana no gona Gathoni Dival Suzana part 2 tuikie kwene tugucokereria Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu ate muti uyu in the style of Kamaru na tugagikorwo tugithie na mbere o wega na ni hakwa haha Saturday weekend edition hihi no turagutwarithia oria ungigikorwo ukiririria ndona producers akwa muthenya wa umuthi wa kongangare kabisa ndio umuthi manyuire breakfast mweno riku tondu makire na mayo muno makiria na ngakihoka onawe mwiroreri wa haha kwa haha ati ukire na gikeno na nyingi no uragithi na mbere gukorwo ugitwamukira na njira ya mwanya guko ni mururi wa Mugikuyu na ni Gikuyu TV iria iragithi na mbere gukorwo igitongoria hari ceceni ciothe iria iragithi na mbere gukorwo cikimemerekia na ruthiomi rwitu rwa Ugikuyu tugithiaga na mbere ni ngumenyithitie ndereti ya umuthi haria turagikorwo tukiaririria uhoro wa bank account vegi mundu ni athiaga ugwa agagikorwo na tu savings twake muno makiria riria mundu akire single ni uthiaga ugwa agagikorwo na savings ciaku ugage save tu fesha na nigetha ukamenya ringi ndina 200 vegi hari ngiri 200 ugakimenya hihi ni ndirabatara ki kariri reke ngorwo ngigura ugagitigarwo na tu fesha ugakiuga hi ni ndironete riko riakwa tiriega reke ngikorwo ngika ati ngigura tuito ugagikorwo ugifanga na njira ya mwanya riria wi single no ru tondu mundu ndagituraga handu hamwe ni guthiaga uguo ugagikiuga ni ukugia na mundu ni ugikorwo ugikinyukia ikinya riu ringi hihi we mwiroreri ri ugikinyukia ikinya riu ringi meshiria maku hihi ni makwiraga reke ngorwo ngira mwendwa wakwa tuhingure fixed account no ndungikorwo na bengi yaku we mwene ni ukamenya ni woka na mbeca ciaku ni wathukuma muthuri waku ni agikorwo agithukuma ni mwashikia bengi imwe atiri mukienda mabataro ni ugwikorwo murakorwo mukiaria atiriri hihi no tugikorwo tukigura gakari na mbeca iria cie bengi hihi no tugikorwo tukigura giciko no tugikorwo tukigura metha kuringana na mbeca iria cikiri bank account yaku koguo mwirori ni ndenda unjire atiriri when ugikorwo ugitikira kuhingura bengi imwe na muthuri waku kana mutumia waku na gikorwo ni mukihikanite tondu ri ni twiroragiro ni andu makiri na miciri inywe ni muhingurite fixed account korwo ukiaraniria hamwe nanie ngiruga mwene wa 0721890311 gione aria magikoretwo magitika register o hamwe makijiraga kana hihi o no magikorwo makihingura account imwe hai Gikuyu TV ni Blesso Tabii nichezee moja ya Samido Wedo na Urimo sawa pamoja sana Joseph Mutuko wa Kigola wa Kayole I see you thank you so much Rayvani naogopa sawa gwishio ni ribora gikoro ogitwitia gagikiona ni Steve kutoka Riamote nichezee Likizo by Asle ifikie Roda akiwa Kiabururu okay Kiabururu reke yone ni Kiabururu please nicheze okay danage korwa gitwira kiuga Kiabururu sawa I think it's necessary oyarage korwa gishagira dereti I think it's necessary sometimes a common goal by a couple brings growth sawa na donage twira ritwa riaku no namba yaku ekirigetie na 113 no gakiuga it is something which is very good thank you muno ugakiuga ni Maya kutoka Kirinyaga nicheze tukinywa by Jose Gatutura sawa gakiona haha gicoro wa raini ni hakwa uhoro wa fixed account ni apana niguo mundu agie na freedom ya mbeca ciake ugutumwo kwa huko balance iyoneka no sawa uria mukuhinguranira muciri wa Gatanga okay mwari wa Mbugus na mashagire dereti sawa thank you muno makiria hai kare ni Jerry Nikolimuru salimia my mom akiwa Mwedandu Helen
Githiga na ucheze moja ya John D Matthew nikio Goko Rasheria sawa gakiona haikare you look beautiful thegio muno makiria ni Brayo from Gong tugeithaniria mwena wa Gongo na gakiuga show ina bamba utucheze ya 90k kamso meretu matige yenye anaimbanga na nguo za jera. sawa ucio ni mwena-ini wa 0721890311 na kwa ihinda riri ngagikorwo ngicuthiriria mwena wa WhatsApp family group na gakikiona andu ni metikite register o wega. Jen Wajiko wa Sun City ugakijira wi mitambo-ini kuma mwena wa Keno na ugakijira wish DJ Fatso a happy birthday na ucheze de manga wish DJ Leon's quick recovery tumemiss aki by the way DJ Leon's tugikora tukimuririkana mahoya-ini kuguru gwake nigetha agikorwo akiigwa wega na maundu make agira tugikorwo tukinyitanira nake muthenya wa mwambiririo tugukihoka ni eguikorwo aiguite uru mutigagecirie ati ni akinyitirwo ni corona asha ndagikorwo mwena ucio ithuĩ tureganite na murimu ucio no kuguru gwake kwina gathina oro hanini na ni eguikorwo akiigwa wega ucio niguo mwihoko witu agikorwo agicokereria haha koguo agikorwo DJ Fatso na birthday gakiona haha hena birthday ingi kuma mwena wa Githurai 44 mundu gwetwo Kim wa Nyandarua ni agikorwo kinjaririo gakinjira uratamukira wega muno ndakiuga happy birthday to my cousin Joyce Muhia mwena wa Umoja na family yothe ya Kimani wa Wambus hado ya Roma special dedication song ya birthday to his beautiful cousin of mine sawa andu aria the mena birthday muthenya wa umuthi ni tumuthagathaire kaundu kega kogo tugithie na mbere nigetha tuikirie ngona Maria the Ranger United States of Lower Kabete wagi no gakiuga umuthi uratomokira kuma Imenti House tuned Jemo Bridge kuma Bridge Center Kenyatta Road ICU na mundu ugukita thegi muno Fenadine Jakid David na gakiona Chris kuma mwena wa Huruma kwa Chief tukondani sana Shiro wa Joki wakiuga Kahawa West represented ni wathire by Shiro wa Joki tuigwe na team yothe thegi muno yule mpole wa Igekero ugakiuga tuned sana hapa Embakasi Pipeline thegi muno makiria Dani Bahati gakiona wikuo Juthufu Gatogi Msafi ugakiuga thakira rwimbo nyama etare thorime wa Samkush tuiwe na team haha kwa haha akina governor Maishu wa Kigosho mushiri wa Gataga Uncle Weche Buju Abi Jerry mundu wetwo Shiko wa G3 Diana mundu wetwo Alvina Susan Carey Purity na mundu wetwo Kamaukaini Purity Max Mirishi Samikush Kandi Oscar Daniel Jamhuri Anita One Queen na mundu wetwo Jen Wajiko wa Sun City Engineer Kaiwo Judy Kameri na Mr. Hope Lemeyan na MC Mdomo Mingi Kim wa Nyandarua Ikenye Charles M240 na mundu wetwo Masha wa G3 munene Murasta Tatiana Dancer Murithi wa Narok Fan Big Up tu Kagotho wa Hadege na Sly Benito o hamwe na George wa T-Max na Jega wa nyina wa Mukuha o hamwe na Mariposa wa Ndia inyuothe mwagikorwo mugikio kuo ni Juthufu Gatogi Msafi tugikiria ni dedication kwe mundu wetwo DJ Fatso ni edithirio ni mundu gwetwo Jen Wajiko wa Sun City na mundu ge akedithirio ni Kim wa Nyandarua cousin wa Kim wa Nyandarua agitagwo Joyce Muhia mwamukire ruru rwa Harmonize happy birthday to you twende kazi Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu to mablinks na mundu gwetwo Springs kwena mablinks na masprings magikorwo magituikia kuo na rwimbo rwa corona andu magikorwo makigitira murimu uyu ututhukite wa corona tukirora ni turakimenya namba ni rakinyire 300 koguo umuthi dikiwe tukwirwo ni andu aigana na tugakirwo county no ya Mombasa andu ni mokite makiongererekaga ta county no ya Nairobi koguo ni tuthie na mbere na gwikira mask gukorwo tugisanitize withamba moko keep distance na gukorwo tukiavoid handu hena andu aingi agikorwo to nginya ume nyumba
hindiria gwaku na nigetha murimu uyu tugikora tukiriganirwo ni gufiu na ona Jimmy Mugo ni gutuikitie kuona rwimbo rwa daimono ya corona tugithiaga na mbere ndereti ya muthenya wa umuthi ndiramuria kana ni wega kuhigura fixed account na mundu gwitwo mwendwa waku kana kindu waku uria wendete muno makiria na ngiruga mwena wa Facebook ni Gikuyu Television. Yes, kuria gwa Gikuyu Television nikuo ndagikorwo ngiruga na nigetha nyoni aria magikoretwo makinjariria kuo Gikuyu Television ugakingira ugaikorwo like ugaikia comment yaku no ngihota gushare na wikorwo ukinvite friends arata aku aria mwikoragwo mukiarangia aria mwikoragwo muri arata ku wa Facebook no wega ugikorwo ukima-invite na nigetha ugakimera ni githaa kia haha kwa haha gikiona Merismata Njoroge ugikijira MC Kari thank you so much ututhekere ugakijira the smart na ndimuthakire kinuthia rwa Karibi thank you so much Samido DJ Serious ugakiuga ukunyuma volume iko sawa iko volume 200 tusonge na iyo range sawa COVID-19 ishindwe sana nema reke koro igishindwo fio nakakiona mundu ugwitwo Samido uragikora ugikia mundu ugwitwo Jerry wa Nyamete Jenwa Jikwa Sun City Suziwa Ruthigiti John Suzi Boy Joroge wa Kawagware wa Mare wa Iriaine Kaga Rafael wa Mware Yule Mpole wa Igekero Mso wa Kim na Lilian wa Murera David Muiro na mundu owetwo Ben wa Juja Jeff Muna Johona gakiona kiwa Soweto watching Lois Gena ugakiuga watching Lois Gena ugakiwa ni kuma mwena wa Githiga thegio muno makiria Fenadine umoja one well represented na John Munene John ugakizira watching from Muranga Jerry Mesh ukiwa tuned from Metumi na gakiona Koi Muturi from Kimbo loving the show and ndira kimenya Koi Muturi nyora etido kigorio ra miss karaoke ugakimiss ndokama kikora nene irathira na nitugikora tugicokereria activities citu cia o muthenya tondu Ngai akiri o giteini thengi muno makiria Ann George ugakiuga well represented from Jiro na mundu eta Jenwajiko from Kenoni Dakuona ringi Frida Maina ugakiuga present thank you so much nego tuthakira sawa thegio muno makiria no gakiuga no urerirerie rwimbo rwa Peter Muiruri ritho oriatha thank you so much sir Kush kuma mwena wa Nakuru ugakiwa loving the show na gakiona ufuatetwo ni Shiku gakere gasharage teacher Joyfrey Kuria kuma mwena wa Kingero Holy Eucharist Church Choir na wale mwalimu wako wa choir thegi muno nikujira wi mitambo-ini ngithiria Mrs Kuria na adu othe a choir ya Holy Eucharist Kingero thegi muno makiria mundu ugukita John Munene John from Muranga na gakiona Lois Gena origi na mundu ugukita and George thank you so much ariothe magikoretwo magikinya mwena uyu wa Facebook direct ya muthe ndirakimuria kana ni wega kuhingura fixed account hihi we no wikoro ugitikira kengikoro gicuthiriria mwena wa 0721 gione andu ria maragikoro makiuga wakiuga Aki Rose usikose kucheza ya Samido please nitukuhingurite na ihoya ria Samido no gigikoro gigithagathaga orungi ngakiona Ruthigiti tuko kimoja uyu ni muthe Ruigi de Ruthigiti thegi muno makiria ni wangu ni kondani sawa akiuga ni Anet thegi muno makiria hello Rosemary Karene Vero from Githunguri please nicheze na Ogopa Rivani and please wish DJ Fatso a happy birthday thegi muno makiria ntoi kono tukimuthakira rwa Harmonize na gakiona Kate kuma Kiambu ugakiwa hapo kwa joint account iko sawa kama kila mtu akona transparency kwa mwenzake nowadays ni ngumu kupata hana hidden agendas mtu hana hidden agendas unapata mnasaidiana later anatafuta mtu wanafaidika na yeye hiyo mali na ila si wewe walitafuta sio mwenye walitafuta naye personally naweza kama mwenzangu hanioneshi tabia
hukua nayo tukijuana, but I will also be careful asinunue kitu kama jina yangu haiko. Wow, thank you muno makiria Kate from Kiambu ugakitwira ati we no hikure no ugikothuthuria wone mundu ucio akiri na hidden agenda ndungigikoro ugitikira ati gugikoro ukiuga nima no muhingure account emwe tugithiaga na mbere nigetha tugikoro tugikiria ngakiona mundu ureita thank you so much Vayo tuned from mwana wa Buru salimia Mugure ni wa Sahara mcheze Mugure ya Dr. Eddie Gathenge iyo inakuja kukuja. Thank you so much team haha kwa haha. Smiley locked in from Dago Sete Gotea Empress wa Mami Shanti akiwa Dando. Thank you so much. Nagakiona hai ni Sara salimia DJ Leon nigo ikoro ngimugeithia o hamwe tukimuishaga quick recovery. Ndakiona moderator mambo mrembo show iko poa sana naweza pata moja ya Samido ni Eric. Okay, ni Eric waka Muya from Pipeline Embakasi. Tugo ikora tugiikiria na tugiikiria na rwimbo ruru rwa janga la corona. Rwimbo rurainirwo ni kairitu kanini muno no kena mururi na message iria rwimbo-ini ruru ni ya high class. Koguo reke tuigue rwimbo ruru rwa janga la corona. Turashokereria. Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. Hagetwa kuiwa nganga sikiliza ziandamane andu aria awiru ati kuyugaga ni kama igia ciaranirwo na aki nikajugaga ni kama igia ciaranirwo na rumia tandatu andu haho ciaranirwo na iretu mena wiruta wa Kaini magobanga uria magidunya muthuri ati magagobangira koguo kaba guciaranirwo aume atandatu handu ha airetu mena wiru ukirite jano tugagikorwo tugithie na mbere muthenya wa Saturday weekend edition gegitwo Rosemary Kare KRM na wagithia ugakiuga Duchess wa haha kwa haha wathia makiria ugakiongerera MC Rosemary Kare goko ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na muthi ndugamite ogwo sheni koguo umuthi ni nie ndirathoma mwena wa Facebook gathoma mwena wa Twitter gathoma Instagram kwa ndomereri nguhi kwa WhatsApp ona cia kwa kiumbe koguo kwa ihinda riri nigwikorwo ngiguthuka mwena wa WhatsApp ngione aria magikoretwo makiaraniria hamwe nani ngikiona Kevo wa Nugari aka Voshikal aka Voski ugakinjira we mitambo-ini kuma mwena wa Rironi no gakinjira ngoro ngithakira eroreri rwimbo rwa maisha ni maku rwimbo riria we mwene utoinire guko tutithutukanagia kana ni rwimbo rweru kana ni rwimbo rukuru tukoragwo tugithaka ciothe muno makiria muthenya ta wa umuthi tuthakaga each and every selection kana genre of music gakiona Kate arajira mitambo-ini Kate wa Bugwa na Kate ni uria agikoragwo agiturehera riri wa Akurino guku murori wa Mugikuyu na akiri mitambo-ini thengi muno makiria mugagikorwo mukinyitanira nake tafarira ya rucio kiroko riri wa Akurino. Thank you so much. Gakiona Wahume wa Gataga ukinjira wi mitambo-ini migwi wa Kirigiti ugakinjira ndutigitwo na thutha na gakiona Peter Moirore ugakiuga ndani sana kada ya Muranga ugakinjira kada ya Mungaria o ti Muranga ni Mungaria ugakinjira wiko muno makiria Shiro wa Kim I see you na mundu gwitwa Judika Mary mundu gwitwa Dani Bahati Tesi ugakiuga wiko muno Grace Kakitu ndutigitwo na thutha mundu gwitwa Maria the Ranja ni ndakuona na gakiona Gatungi Msafi agakiuga rwimbo ruke rwa kana mama yako rwa Abijeri. Thank you so much munene Murasta ugakinjira Ngara Business Community Service gakiuga kana mamako by Abijeri dancing with Gatungi Msafi na Weche Buju. Shiro wa Kim tuned from Githunguri na gakiona mundu gwitwa Jose Kim Esther Dongo Esther Dongo niwe yarari muhotani wa muthenya wa ira besha farifari haria turakiuritie kiuria muthenya wa Friday ni tukoragwo na kiuria
na kiuria kitu gagikorwo tugitugana aumite mwena wa Ruiro na gakiuga tuned in from Ruiro thakira rwimbo rumwe rwa Gathe Wanjeri tugikorwo tutugingira na rwimbo rwa Mwene Nyaga twa kuhoya in the style of Gathe Wanjeri gakihoka uma mitambo-ini na gakiona no turathie na mbere o wega ngiruga mwena wa thegi muno makiria mundu gwitwo Diasami urajira we mitambo-ini kuma mwena wa Thika. Thank you so much. Ngiruga mwena wa 0721 890 gione adoria marakinjira guku gakiona Steve bado na ngoja likizo ya Aslay sawa sawa haha kwa haha Anita Shiko Wajoki tuned from diaspora ya Gashiye nicheze single mother by Jane Supu nidakiona request yaku na gakiona rwa Edgar Thenge matuine ni gwito ithuothe ni mothe rwegi ndiro thigiti shabiki wa Gikuyu TV kuma mwena wa Rothigiti haha kwa haha watu waingie ndani Samido DJ Serious Hiram Kanambo Ken Adiwizi Kanyare Mobi Muge wa All Karao na mudogo ito Juthufu Gatungi Kimwanya Darwa na Anita Shiko Wajoki from diaspora ya Gashi. Thank you so much. Hi Rosie ni mama Kagoda from Githurai 44 nicheze meretu rwa mudu wito 90k kamso tusikize na my daughter Regina and Blessing and my son Kagoda niro wikuro rugiuka rweboru na gakiona hahe na mudu arakiuga hi Kare I humbly request wenye wanaweza sikia hii wapende kunisaidia sawa sawa gakiona ni ndumiriri na ni ndereti tugikorwo tugirora undu ucio na njira ya mwanya. Thank you muno. Hi girl ni she agafu agakishagira ndereti agakiuga reke juge ha fixed account reke nemo dikwenda haranio sawa sawa thakira ihoya kuri Mwene Nyaga rwa Gathe Wanjeri na date ya Nyawira tuned from Thika geithiria twana twakwa Vivi na Angel. Thank you so much. Gakiona hena mudugi arakiuga Vero Sam tuned from Githunguri bado ngoja sasa na ugopa by Rivani well tuned gishini kuma Ikino ugakizira niraikorwo ukirorera haha kwa haha tugithiaga na mbere droria kani wega kuhigura fixed account kana hihi we no ugikorwo ukihigura fixed account na mwendwa waku uria muragibanga guikorwo mugithondeka mucii na nigetha tugikorwo tugikiria Magikim ni ndona request yaku ya haria eikagio tiho iguaga ya Ambitious Zalis mwene Naivasha na gakihoka request cianyu ciothe producer aitu ni maragikorwo makigwa na tugagikorwo tugithagathaga Joseph Kimani kana Joseph Kimani ukiwa I'm glad sijawahi sikia venye nilifeel jana venye mulicheza request yangu sawa sawa na gakiuga niko tuned na family ya mine Mwihoko ward thank you muno makiria nigo ikorwo mitambo-ini na gakiona Jimmy Mugo urajira wikuo muno na mundu gwitwo Shiro wa Kim ugakinjira rwimbo iteyo mbere ruke guka koguo tugikorwo tugikiria na Joy wa Macharia rwimbo rwa guforwo tuikie kuo. Gikuyu TV Murori wa Mugikuyu gana metigirite indo jiru runo rwimbo rwa Dr. Eddie Gathenge gynecologist gakiuga mugure ni umwe wa andu aria metigirite indo jiru na tugagikorwo tugithie na mbere riri ni kerekari ya mwisho umuthi ndiragikorwo ngihira haha ciarikia kuihanda thaa mugwanja kana thaa mugwanja itigaritie nigetha tugikorwo tugitamburukirio mohoro tugithie na mbere hihi we no higure fixed account na mwendwa waku aria mahikite kana aria mahikanetie ni muhigurite fixed account he andu maragikorwo makinjira atiriria mukuhigura fixed account na mundu
ate muhiriga wa Sara niyo mendaga gwikorwo in charge koguo niyo mendaga gwikorwo makiuga ndo kuoya besha niyo kuoya kana ndo gwiko niyo gwiko koguo muhiriga wa Ibrahimu aingi ni maragikorwo makiuga aca ndingienda horo cio wa fixed accounts icio koguo tugagikorwo tugithina mbere ndirenda gwikorwo ngithoma ndumiriri kwa wingi kwa ihinda riri ngaruga gwa 0721890311. Hi MC Rosemary Kare Alan from the river ugakinjira rumwe rwa Katumi Day please tutwarane naruo haha kwa haha sawa sawa. Hello Gikuyu TV ni Mary James kutoka Limuru. I'm requesting nichezewe wimbo ya Sami wa Kiabo Wedo Timo Kimo rwimbo rwa wa Jororo na ugeithirie my wife Rose na twana twakwa Gathoni Njuguna na Kajose meka hogo kia babu kana kia ifafu well tuned to Gikuyu TV. Haha kwa haha ni Clemo wa Kiambu show iko lit kama candle na ugakinjira nicheze murata wa Ngai by Samido Mushoki mambo gagikwira poa namba yaku irigitie na 696 na gakiona hi Larry Anita niko tuned nicheze song ya Samido tuirio twega ni rwa Gichose Gatutura na ruo rwa Samido ni ruo rutwagitio rwa murata wa Ngai. Nicheze wimbo ya John Jage nitutiganite na Nyambura na ugakita gitau gifadi kutoka Rongai. Haha kwa haha nicheze unyuaga ngiri ukaria 50 ni murata wa Ngai na murata wa Ngai by Samido sawa sawa. Haha kwa haha hi no Wamboi ugakiuga ati atiranyita. Hi Kare ni Shidi from Kabati nicheze Samiyang ido jega ni iriene no etagwo Salimian na gakiuga you are smart thank you muno makiria ucio ni mundu urigitie na 576 ni werajira de smart na gakiona hi Kare amasi mutharua nicheze moja ya Peter Muiruri sawa sawa. Vera Sam I see you na nigetha gikorwo ngithie mwena uria wa WhatsApp gona nikimendere Junior wa Rwai thakira rwa Sami Irungu. Thank you muno makiria githima. New song from I'm from Nairobi Rwai Githunguri na my parents Sarah Njeri Mwangi na Francis Kimederi Mwangi Githunguri Rwai all worship wa PCA Rwai Central Parish Rwai Church and my lovely inspiration mama Reverend Sarah Mureithi. Sawa sawa tugithiaga na mbere ni ndirona mwena wa WhatsApp no muragikorwo mukinjikiria ndumiriri cianyu na ngagikorwo ngiona mundu gwitwo Shiro show iko lit. I'm tuned from Maziwa. Say hi to DJ Leons ukimuona sawa sawa ningo muikiria ngeithi. Abi Jerry gakiona weko na gakiona ukinjira loving the show best show ever. Thank you so much mudu ogetago munene Murasta aka Ken Raise the Elephant Man na ndrero gogeithia ni Sunpark Mkenya na gakiuga locked in from business community Gara service locked Gaye hinya by Grace Junge na gakiuga mimi niko na fixed account yangu lakini nikioa lazima tutafungua fixed account sababu ya family manenos kairetu gashamithia by Willy wa Murio roke guka sawa. Nigetha tugikorwo tugiikiria ni ndirona andu no maragithina na mbere gukorwo magishagira ndereti na gakiona mundu gwitwo Kevo wa Nungari nimekuona. Shiro Kim urenda rwimbo rwa Ambitious Alice ne Magi Kim thank you sorry muno makiria na gakiona Jemu Bridge ugakiuga wiko from Bridge Center na ugagifuatwo ni Jimmy Mwash ugakiuga we kwaja ati urakeria muno makiria ni haha kwa haha. Jerry Anita I see you na mundu gwitwo Shiro wa Kim na gakiona ona mundu ugukiita Jakid David gakiona rwimbo rwa John Dimathi ni rititio na njira ya mwanya muno makiria na Sunpark Mkenya arakiuga tusemanagirie farai reke turwamukire ni tugucokereria. Gikuyu TV Morori wa Mugikuyu.